ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariirie Inoro thaa ithatu. Muthamaki Charles na Queen Camilla gucera kambini ya mbirarũ cia maĩ-inĩ Mutongwe Mombasa. Andũ anana kuhonoka ciarĩra thutha wa rori ya gũkuo nĩ maĩ rũĩ-inĩ rwa Lerata Samburu. They promised to give them some upkeep and some loan when they are joining the school, but up to now they have not received the money. Arutwo a University ya Machakos kũrũrũngana magĩtetia gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa HELB. And if it does not appear on his own volition, then we are going to come for you. Na borithi ya Murang'a nĩ marahĩtana na mũtukania na mwendia wa njohi ngananie kuma Kahuro. Cihandĩte wega thaa ithatu na ota mũtugore nĩ ithaa rĩa kũrehera mohoro maitũ na njĩra ndikĩru ma ithaa rĩrĩ gĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa ithatu. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Ĩna niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, na mwena ũrĩa ũngĩ harĩ ũmemerekia na njĩra ya ciĩko nĩho Liz Wangari arĩ. Rĩu tũkĩingĩra mohoro-inĩ. Tukwambĩrĩria kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa mbirarũ cia maĩ-inĩ nĩcio ihumbĩte riri icera rĩa mũthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatũ hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ. Mũthamaki hamwe na Queen Camilla nĩ meyoneire ũhoti wa mbirarũ ici wa kũgitĩra bũrũri kuma kũrĩ thũ, kũrĩa mbirarũ ici ikoretwo ikĩamũkĩra mathomo kuma kũrĩ mbirarũ cia maĩ-inĩ cia bũrũri wa Ngeretha. Na toria Mwangi wa Maina aratarĩria mũthamaki na mũtumia wake nĩ macerete kũndũ gũtiganĩte kwĩyonera mũbango ya kũmenyera marĩa matũrigicĩirie hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ. Icera rĩa mũthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatũ hamwe na mũtumia wake Queen Camilla gũkũ bũrũri-inĩ rĩingĩrĩte thikũ yake ya gatatũ ũmũthĩ magĩcera gĩcũa-inĩ na gwĩkinyia kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia maĩ-inĩ ya Mutongwe ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Mombasa. Mũthamaki marĩ na mũtumia wake makuirwo nĩ gatarũ nginya kambĩ-inĩ ĩno. Mũthamaki ũrĩa ũkwĩyohete tai ya marangi ma mbirarũ cia maĩ-inĩ cia Ngeretha akĩonekana e mũcanjamũku na ahoreire kuona nĩwe kavuteni mũnene wa mbirarũ cia maĩ-inĩ cia Ngeretha. Mũthamaki Charles wa gatatũ anatungata ta mũmbirarũ wa maĩ-inĩ rĩrĩa arĩ mũriũ wa mũthamaki. President William Ruto, munini wake Rigathi Gachagua, First Lady Rachel Ruto na maafitha a ngathĩ ya igũrũ mbirarũ-inĩ cia Kenya na cia bũrũri wa Ngeretha mauma cemba kwamũkĩra mũthamaki marĩ na Queen. Ota mũtugo wa mbirarũ thutha wa nyĩmbo cia federa cia Kenya na Ngeretha gũthakwo, mũthamaki nĩ athũrimire ngadi ya gĩtĩo ĩrĩa ĩkũharĩrĩirio nĩ maafitha a mbirarũ cia maĩ-inĩ kambĩ-inĩ ĩno ya Mutongwe. Gatũrũ ka ũhoro kauma monanio ma mbirarũ cia maĩ-inĩ iria ikoretwo ikiamũkĩra mathomo kuma kũrĩ aruna wa Ngeretha arĩ njĩra ya ũnyitanĩri wa ũgitĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. You now see the Royal Marine and Kenya Marine instructors moving across to the... Ikuĩtwo nĩ tũtarũ, mbirarũ ici nĩ cionanirie ũhĩgĩrĩru gũkinya nginya hũgũrũrũ-inĩ cia iria na kuonania ũrĩa ingĩng'ethanĩra na thũ cia mũthemba o wothe iria ingĩkorwo na itanya rĩa kũgita Kenya. Mbirarũ ici irĩ na ũhĩgĩrĩru wa kũng'ethanĩra na thũ cia mũthemba o wothe iria ingĩũka igereire maĩ-inĩ. Thutha ũcio mũthamaki na mũtumia wake nĩ magĩire na mweke wa gũcemania na bamĩrĩ cia mbirarũ cia maĩ-inĩ iria iratungatĩra bũrũri mwena ũyũ wa Mutongwe.
Muthamaki Charles wa gatatu na Queen Camilla macokire guthie ginya Nyali kuyonera kio kia ikundi tiganite iria iramenyerera maria maturigiceirie hugururu-ini cia iria ria Uhindi. Muthamaki ni atugiritie ikundi ici ni kunyita itemi inene hari kumenyerera utonga wa iria-ini. Na kwa kaunti-ini ya Kilifi, muthamaki ni acemanitie na ikundi iria irahitana na utegi wa thamaki utari na kihariro hamwe na kumenyerera maria maturigiceirie niguo kung'ethanira na ugaruruku wa riera na gutugiria anyiti itemi othe. Umuthe ari thiko ya gatatu ya icera riao, Muthamaki Charles wa gatatu na Queen Camilla merigireirwo gutiriha icera riao mothe wa gatano thutha wa gucemania na ikundi tiganite kaunti-ini ya Mombasa na gucera Fort Jesus kuria ni kiguciririo kia agendi. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina ni riboti yo. Riu tumurike cia ucenjia wa riera. Andu 8 ni mahonokete thutha wa rori iria ikumakuite guthererio ni mai ma muiyuro kaunti-ini ya Samburu. Anana ya mahonoketio ni ndege ya kibiririki na mamokite orere ruhonge rwa urathi wa riera rutite ndumiriri ya mbura nene iria irigirirwo kwambiriria muthenya wa umuthi. Gathoni wa Jehia ena riboti ino makiria. Ino ni ndege iria yuma utiganu wa gikuo na muoyo kuri andu 8 aria megukuitwo ni rori iria ikirirwo hinya ni mai ma muiyuro ruine rwa Lerata kaunti-ini ya Samburu. Muingi weyumiretie kwiyonera gicanjama giki, 8 aya meyumitie mwena-ini wa rori uria utekuingirite mai-ini makirikana mekumaga mwena wa Charles Post guthie Wamba makuite mirigo. Rori ino icokire yakunekwo ni mai ndagika nini thutha wa ndege iria ikuheanitwo ni runyanjara rwa Olmalo kuhonokia andu aya. Kaunti-ini ya Isiolo, gari ino ya gukua arwaru ikinyire muthia haha thutha wa barabara kuhingwo ni mai na ihingirirwo igitwara mutumia muritu thibitari. Ona haha mutumia uyu ahonokirio ni ndege na atwarwo thibitari-ini nene ya Isiolo. Haikuwa rahisi kwa sababu hata mara ya kwanza kupaa juu ilikuwa ni shida kwa sababu haungeweza kuona, lakini tukaomba Mungu kwa sababu chenye tulikuwa tunataka kwenda kufanya ilikuwa kwenda kuokoa maisha ya huyo mama na mtoto. Noyo Duma Munyaka wa Modorume umwiture-ini ria Shambani Isiolo ya Rugongo thutha wake gukuo ni mai akigeria gukira rui na nduthi. Maya mokite riri ruhonge rwa urathi wa riera rwaniriire ni gugukorwo na mbura nene na rukorie a Kenya gwithema na icigo iria igomagirwo ni matuika undu umwe na kwiyua rungu rwa miti ni undu wa ngwa. Hamwe na kaunti cia gicigo gia gatakati iria cire na uhotekeku wa kwamukira mbura nene ni Meru, Tharaka Nithi, Embu, Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Nyandarua na Nairobi. Ngiribotera Inoro TV, itetagwo Gathoni wa Jehia. Thegio Gathoni wa Jehia ni riboti ona ruto githi na mbere rutumurike thafari ya thiko 5 ya president mwena wa gicua-ini kuria aruguritie na guthurima tabarĩra ya waki wa barabara ya Dogo Kundu na ya Mwakirunge guthie Rabai kaunti-ini ya Kwale. Oho ni aruguritie tabarĩra ingi cia ukuria iria ni hamwe na kiganda kinini gia thitima gicigĩrĩra-ini kia Wasani. President orete abunge matikamaĩrĩria gwĩka mogaruruku watho-ini wa kigina kia NGCDF akiuga mogaruruku ni magutigirira mawira maria kigina giki kia mureirwo ni mongerereka. Wangari Maria wa Muigana niwe na riboti ino. Thiko ya keri ya icera ria President Ruto gicua-ini acerete kaunti-ini ya Kwale kuruguria na guthurima tabarĩra cia uthii wa na mbere. Ruto uria unyititwo geni ni atongoria kihiri kuma gicua-ini hamwe na Gavana Fatuma Achani na abunge augite ari na mwihoko abunge ni mekuhetukia watho wa kigina gia CDF gukihotithia kurutithio mawira maingaingi matura-ini. Tumekubaliana na hawa wabunge wenu wote. Wabunge wa Kenya sasa watabadilisha sheria wiki inayofuata. Na watabadilisha sheria ndio iwezekane pesa ya CDF tuweze kutumia kujenga ICT hub katika kila ward ya taifa letu la Kenya. Na rais, tukiwa hapa Mombasa tunataka tukupongeze kwa sababu ile safari umeenda pale ng'ambo imeanza kuzaa matunda hapa Mombasa. Kwa sababu ya zile mikutano umefanya kimataifa ya hali ya juu, Kenya imejulikana zaidi
Ruto erite muingi wa gicua-ini rwimbo rwigie gicukiro gia thamaki gia Shimoni ni rukinyite muthia na gwikinya mwaka turorete kiganda giki ni gigukorwo kirikite. Tunaweka karibu milioni 100 pale Mwaepe, milioni 100 Gazi na milioni 100 Vanga ya kujenga fish landing site. Mahali hao wavuvi wakileta samaki watapeleka pale, kutakuwa na processing, kutakuwa na barafu, kutakuwa na cold room ili samaki zao zisiharibike kwa kuoza kwa sababu hawana vifaa. Mheshimiwa Rais, umefika, utaweza kutusaidia na kuequip ile landing site ambayo iko ndani ya Mkwiro. Sisi tumeshikana pamoja, tutahakikisha tutasukuma huyo contractor afanye chini ya miaka 2, Your Excellency, ili Shimoni Port iweze ikaisha. Thirikari ihuthirite ciringi milioni 350 kwarahura kiganda kinini gia thitima gicigirira-ini kia Wasini. Itaweza kuwafikishia stima katika nyumba 600 hapa Mkwiro na Wasini. Tunataka kila nyumba hapa wapate stima, na tutahakikisha ya kwamba hata mashule yenu yote imepata stima. Hawa jamii ya visiwani umewapandisha daraja. Kwa mara ya kwanza kutoka dunia iumbwe, nao wanawasha stima katika nyumba zao. Mheshimiwa Rais, President Ruto uria oho uruguritie waki wa farafara ya kuma Mwakiruge guthie Rabai erite muingi wa gicigo giki morito mawagi wa farafara meguthie maninitwo. Muthenya wa gatano President atanyitwo kugia na giikaro na ndundu ya maminista thingiraine wa iregi wa Mombatha. Gerifotera Inoro TV Getu wa Maria wa Muigana. Thegio wa ngari riu tumurike cia githomo kuria mathomo university-ini ya Machakos ni marugamite kwa ihinda thutha wa arutwo kururungana makimenereria thirikari ni undu wa gucerithiria kigina kia mathomo kiria erire thukuru cia university undu umwe na mbeca cia ngombo iria iheagwo arutwo. Ni undu ucio ngiriirie afitha a borithi guikia ndogo ya guita maithori making'ethanira na arutwo ya itemi-ini ria gucokia thayo. Masi Wadia wa Muriithi ni ahariirie riboti ino. Thukuru-ini wa University ya Machakos maobitha ma ugitiri mang'ethanire na aruto thutha wao kururungana magicungiriria kutharara kwa mathomo guku makimenereria thirikari nyundu wa kwaga kubingia ciiraniro ciayo cia kubeana kigina kia mathomo na ngombo kuri aruto. We are here today to remind the government to fulfill what they promised. A hungry comrade cannot study, a hungry comrade cannot go to class. We therefore request the government to release the funds with immediate effect. Without any fear of contradiction, yes. Without any fear of prejudice, yes. That this government does not value education. Yes. Why does it take them too long to release help to our various students? Mibango ya ukui barabara-ini ya wote onayo ni ithararite kwa ibida aruto makiuga thukuru gutira ikarika o nginya mone mbeca icio mereirwo ni thirikari. Tumekusanyika hapa leo kuitisha serikali kutupea pesa ambazo walikuwa maagiza kuanzia mwezi wa 9 kupatia first years ambao waliingia university bila kupewa pesa zozote. Magitetia thirikari atongoria ma aruto mogete aruto aria mareingirire university mieri 2 mibituku maraikara ona matare na gia kuria na kwaga indo cia mabuthiro kuona thirikari ndirirarekereria mbeca iria yamereire mbere ya maingirite thukuru. They intentionally decided not to give the students, especially the first years, their money that they have been demanding for the past 2 months. They promised to give them some upkeep and some loan when they are joining the school, but up to now they have not received the money. The government promised them to join campus, then there will be capitation after 2 weeks. It's now 3 months. These comrades are sleeping hungry. We as the student leaders are the ones who are suffering. We have pressure from the students. Vede ya mururungano yo arutwo 5 ni maiketio ngono guku makero makeniati ugutire binde megutigithiria kururungana o nginya riria thirikari ikabingia kiriko. Ngeribotera Inoro TV Jetago Masi Wadia wa Muriithi.
Thegio wa Diane riboti o tugithi na mbere andiki a mohoro thi yothe atongoria na nyitite mihonge-ini itiganite ni manyitanire cikaro-ini cia kuririkana ugitiri wa andiki a mohoro na gukumithia ciiko cia kunyamario kwao mari wira-ini. Andiki a mohoro maugite ni matungagio bara nguraro irumi na rimwe aruna ao ni moragitwo ni undu wa wira wao. Jabi Wajao nuo tuhaririirie riboti ino. Andiki a mohoro 1,600 ni moragitwo gatagati ka mwaka wa 2006 na mwaka wa 2023 na nyingi ciiko ici itire ciarikia guthuthurio. Mwandiki munene wa kiama gia gutetera andiki a mohoro guku bururi-ini Eric Oduor augite ati mwaka uyu maabitha a borithi ni manyamaririe andiki a mohoro haca hindi ya mirurungano, akiuga ati andiki a mohoro ni mabatie kurekwo maruta wira wao na thayu. Incidents that we saw early this year and we continue to see happening, like yesterday again during our discussions in our WhatsApp group. There's a journalist in Bungoma whose house was petrol bombed. Oduor augite ati andiki a mohoro makoretwo magithitangwo ni undu wa kuruta wira wao na amwe magakinyio nginya igoti-ini no maticokaga kugia na kihoto. Targeting journalists when they are working, actually that is unacceptable, and we must call out the Kenya Kwanza government for that. Mutongoria wa thitango cia muingi Renal Omulele augite ati wabici yake ni gutigirira uthuthuria ni urikagwo na kinyi kuri njuragano ciothe iria cionekaga kuri andiki a mohoro o hamwe na kunyamario mari wira-ini wao. And strategies to address crimes against journalists. Timely prosecution. I undertake to ensure that crimes against journalists are not only expeditiously prosecuted, but I will also endeavor to hold those found culpable to account no matter their stature in society. Ohom augite ni mekurutithania wira na honge ciothe cia andiki a mohoro niguo gutigirira ihoto cia andiki a mohoro ciothe ni cia kinyanirio. My office and the Kenya Media Stakeholders Working Group to enhance information sharing and exchange of ideas. Girifotera Inoro TV jitagwo Jabi Wajao. Thegio Jabi ni riboti yo na ni kihoto kia mwandiki wa mohoro kwandika mohoro na Mukenya kumenyithio maria marathie na mbere bururi-ini wake. Riu tumurike bara ya njohi cia ibango kuria Murang'a kuria abitha a borithi kaunti-ini ya Murang'a ni marethana na muonjoria umwe uria urekuirwo gukorwo akienderia muingi njohi ya gwithondekera gukirikana akoragwo na irabu 19 thiini wa sub county nini ya Kahuro. Komanda wa borithi wa Murang'a Mathio Kaiga augite Peter Ndwati uria muingi onanagia Mike Power ni aretharire no indo iria thondeka nacio njohi ni ihithukitio. Kuma Murang'a uyu haha ni Victor Kinuthia na riboti ino makiria. Muciini uyu kirorerwa itura-ini ria Kiganjo gitiri wa ndini ya Mugoiri Kiharu nikuo maabitha borithi na wathani wa matura mahithukiire na kunyita njohi ya ibango njikirira mukana hamwe na indo cia kumithondeka cia muigana wa ciringi milioni 1.9 kuringana na kamanda wa borithi Murang'a Mathio Kaiga. Mwekwirwo munene wa ciiko icio ikaine ta Peter Ndwati kana ritwa ringi Mike Power sub county-ini ya Kahuro gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu. Mwekwirwo uyu akoragwo na irabu 19 iria ciendagio njohi ino njikirire mukana. Andu aitu memenyerere muno njohi ino marenderio tondu ndiagirire kindu urona kienderio raithi no wagirirwo kwiyuria kiraima raithi niki kiraima raithi to tikiega na ni iria twitaga illicit tondu nginya igoti ritiriheirwo na ni matumirite shortcut nene na no ikorwo joru muno hari ugima wa mwiri. Kuringana na county commissioner wa Murang'a Patrick Mukuria, matuire mageretie kuhurana na kuhukia ciiko ciake cia wendia wa njohi cia ibango no indi agathie igoti-ini na akagitirwo ni watho. Uria turanyitire nayo niwe mundu tukoretwo tukirumirira kahinda karaihu twathie kumunyita agakorwo ni eherera no riu guoko gwa thirikari ni kuraihu. You have seen for yourselves the consignment that is here. Ethanol that is used to produce alcohol that is haphazardly processed is dangerous to the life of any consumer. That is the reason why most of the youths around here, of the members of the public, are developing
different health problems. Na kuona ni arikitie guthie riuriro riu maabitha borithi marethana nake utuko na muthenya guku akiuria yumirie neneane kuri maabitha ugitiri. And I would like to tell Mike Power, wherever he is, through the media, that we are looking for him. If he does not appear on his own volition, then we are going to come for you. Maabitha aya ninge ni marutite mukana mururu kuri ari othe maratwarithia thuguri ino ya njohi ngananie na mbere. Ngwenda kuruta onyo kwi andu aria angi mararua njohi ta ici take ati matuko mao ni matare. So ni a matter of time tondu tutingitikira andu eri atatu makone o maranyarira ruriri witu. Ngiribotera Inooro TV kuma Kahuro Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Thegio Victor Kenothia ni riboti ona ro tukiuma Murang'a tumurike uteti wa kaunti ya Kiambu kuria ma MC aria manyita governor wa Kiambu Kimani wa Matangi baru ni maumirite kumutetera na kumugitira. Maratetera wa Matangi thutha wa mwahoge wa ma MC kuheana notithi ya kuga ni magutemania ndereti bunge-ini ya kuhagura governor wa Matangi. Marenda atongoria kuma nja ya bunge ya Kiambu matige kuingirira na guthoga utongoria na mawira ma bunge. MCA wa Kamenu Peter Bro arauga kuri na atongoria a Kiambu maragayukania ma MCA na matanya makoangira nda ciao. Mwena-ini wa tabarira cia uthii wa na mbere Kiambu ma MCA aya maugite no kinyagia mitaratara na watho irumirirwo na uguo no meguthie na mbere guthurima uruti wira wa governor. Koguo reke itutige kunina Kiambu, reke itutige kuhuthirwo ra marahuthirwo na njire ma MP maitu tondu hwaine turakionire uma ati nio marenda kuhuthira gacigo kanini ka andu aitu moke kuharagania Kiambu. Ni mararuira EPZ na ni wega twarie uma na kihoto ati ana tutanaheana EPZ andu aitu reke ituyurie kana ni gukugia na public participation. Ohoro uyu ni wega kumera muthenya wa umuthi ti undu uratukenia twi county government ya Kiambu, ti undu uratukenia turi athure a Kiambu, na ohoro uyu ni wega maukinyie muthia na nigetha county itu ya Kiambu tucokanirire na nigetha tuhote kuruta wira wonekane ni Kiambu ngima. We are suspecting ati andu acio raigwa makiuga kuuguo ni amwe aria marakorwo maki-influence niyo marakorwo makirehe mahinya makuma nanja makamarehe guku county assembly ya Kiambu. Ithuĩ tutire na ngajo na hanini ati mundu uri ukurehe motion ya impeachment ya Kimani wa Matangi ndagiona namba tondu majority of the numbers ci hahoguo ikiuga gutire na uhoro wa impeachment guku Kiambu. Kuruteka Kiambu na ni wambitie kuruteka na ni tuwe miaka eno engi ina ni tukurutira andu itu wira ona ithuĩ no twathurirwo no na ithuĩ ni turamenya twi na responsibility ni undu wa andu aria matuthurire koguo tutingeikara haha turugamirire kana tuciririre undu turona hatire no theri mbere. Solidarity forever. Solidarity forever. Tukiuma Kiambu na riboti yo taure hariririo ni Charles Gikuga wa Kariuki tuthie kuria Nyahururu Laikipia kuria maabitha a urigitani thibitari-ini munene wa Nyahururu maugite kuri na wongerereku wa arwaru a murimu wa higo undu uria uratuma utungata uyu kugia na goro. Kuratuika arwaru aingi aria makoretwo na thina wa higo mari na mirimu ingi ta kuhaisha gwa thakame na murimu wa cukari. Gukiri uguo moritie muingi kuhimbiria mirire miega ta uria Peter Mwangi kuma Nyahururu aratariria. Arigitani maugite wongerereku wa arwaru a mirimu ya higo uciongiririo ni murimu wa cukari na kuhaisha gwa thakame undu uria urarihwo ni andu aingi kwaga kuhimbiria mirire miega. Nimependa chakula ya haraka kama processed food. Unakuta mtu anaingia kwa supermarket ananunulia chips, ananunua sausage, ananunua chakula yote iko processed, ananunua soda na by the time inafika kwa mwili na unakuta wagonjwa wetu wana develop maugonjwa kama hiyo kisukari na high blood pressure pole. By the time wana realize inakuwa leta shida ama madhara zaidi katika mili zao. The reason ukoretwo iguru uguo ni tondu wa ukorwo twina arwaru aingi muno a murimu wa pressure na nginya murimu wa diabetes tondu he murimu ucio wa pressure na diabetes he murimu wa higo
pressure na diabetes nä ĩkoragwo ĩtongoretie gũkorwo ĩkĩrehe thĩna wa higo. Mutungati wa arwaru Mary Jebet na ndagĩtarĩ Gĩtaũ wa Kamau maugĩte ona gũtuĩka ũtungata wa mĩrimũ ya higo nĩ gacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩnene, arwaru aingĩ matihotaga kwĩmenya thĩna ũyũ ũtananeneha. It's a silent killer, huwezi kuwa na dalili, but by the time wanafika kwa ile stage ya mwisho, mgonjwa anakuja na kuhema kwa nguvu, unakuta mgonjwa amefura zaidi kwa mwili kwa sababu maji ile ya kawaida ambayo ingetoka kwa njia ya mkojo inakosa njia kupitia, unakuta inapita kwa mbafu, ingine unakuta inapita kwa mwili. We create time hanini uka thibitari ukerwo pressure yaku ihano, cukari waku ukinyite hana, nigetha riria wina thina ucio giuka tugakorwo ni twa unyitire tene na twahota gũkũrigita o tene nigetha tukagirĩrĩria mĩrimũ teno ya higo. Mahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ gũikara ũgĩthũrimagwo kaingĩ nĩguo kũrigĩrĩria mathĩna ta maya tene. Marauga kũrĩ na arwaru magĩte na thĩna wa higo thutha wa kwĩrigita na ndawa matathũrimĩtwo. Godfrey Mirisho ũrĩa ũrĩ na thĩna ũyũ agĩkĩra hinya mĩario ĩno. Ukiwa umediagnosed na ugonjwa wa sukari ama blood pressure, please uhakikishe umefollow up kwa clinics. Kwetu kama hospitali ya Nyahururu tuko na madaktari ambao wanaangalia wagonjwa wetu kila siku kwa clinic. Tadi utugi kuhe ugigwa nuratuo ni mutwe unywe dawa cia ruo tuge no wanywa panado mutwe ni wahora. Mutu ucio wahora tondu ni wanywa panado no thina uria gutumite mutu ucio guture ndunakorwo addressed. Na kunywa antacid na ingira hayo cia burugutu nona ingio ni ukunywa gatahika riu nicio ciandaire complication riu ni hareni uria njui tondu nicio ndatumiraga. Ngiribotire Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thegio Peter Mwangi nĩ riboti ona ihinda rĩa mwĩroreri tũkwamba kũmũka o hanini tu. Rĩrĩ no ikereka rĩa mbere rĩa mohoro marĩa tũrĩ namo twarĩkia gũtiriha ũguo nyitanĩra na ithuĩ tũgĩcokereria tũgũcoka na mangĩ maingĩ. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Tũmũrĩke cia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa athuri 4,200 nĩo monekaga na mũrimũ wa kansa ya mũthiori gũkũ bũrũri-inĩ o mwaka kũringana na ũthuthuria wa kĩama kĩa arigiti a mĩrimũ ya njĩra cia mathugumo. Riboti ĩno ĩheanĩtwo hĩndĩ ũheani wa macini ya gũthima kansa ya mũthiori thibitarĩ-inĩ wa ũrigitani wa Kenyatta. Arigiti kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta nĩo mamũkĩrĩte macini ĩyo makiuga nĩ gũteithĩrĩria mũrimũ ũcio kũmenyekaga tene na ũguo kũrigitwo narua. Regional cross-border educational exchange and guided mission that we're going to be looking at prostate. Also, the Emirates building a AI platform on cancer aspects of partners with African. Thank you so much, Dr. Rashid. We are happy this coming when it's Prostate Cancer Awareness Month. It is quite timely that in our country we are receiving one technology of its kind that has never existed here that will improve early detection of prostate cancer and also rule out non-cancerous conditions. As AstraZeneca, a global science-led company, we are very proud and honored for this commitment to really lead in partnership with the National Cancer Institute, the Kenya Association of Urological Institutions, Surgeons, and also the Kenyatta National Hospital in bringing innovative solutions in terms of how we screen, diagnose, and care. Tũgĩthiĩ na mbere rũhonge rwa ũheani wa kĩgana kũrĩ ikundi cia ikĩro ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo GAF nĩ rwendekithĩtie kũgaĩrwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mbeca iria kĩgayagĩrwo nĩguo kũhota gũkinyĩria bamĩrĩ makĩria, rũkiuga kwĩna wongerereku wa bata wa mbeca ici. Ikundi cia atumia arĩa marĩ na mawathe na cia akũrũ iria nĩcio iraikia mahoya ma kũria mbeca ici ciongererwo kumana na moritũ ma mũtũrĩre marĩa magũmĩire bũrũri, gũgĩkũrĩkana atĩ mbeca ici nĩ ikoretwo ikĩhũra njeki ikundi ici na njĩra nene na kwarahũra mĩtũrĩre ya mũingĩ matũra-inĩ. Marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha.
But we want to thank His Excellency the President, Dr. William Ruto. This financial year, he's actually added us 1 billion. That has transformed the fund to get an allocation of 3 billion to actually focus on the vulnerable and affirmative groups. Over the years, the fund has been able to do a greater impact in the communities, and we believe this addition will add more value to the same. We've done several projects that have touched life. Our major project being the safe house that we are putting up for the GBV survivors, and also the GBV gender call desks that we have put in each and one police station in every constituency in Nairobi. The bursaries have really helped the needy students, and on those ones actually I can proudly say that we've touched lives. It's a project that has really helped the common mwananchi. Na sisi kama afisa wa serikali, sisi ndio macho ya serikali, na tunaungana pamoja na wale ambao wamepewa nafasi kuzingatia kwamba pesa za serikali zinatumiwa vilivyo na mwananchi ndiye anapata. Tugitigana na riboti yo taure hariririo ni Ngigi wa Nyamuriu. Tumurike riboti twire koragwo ya mwanya o muthenya wa aramithi ya ngano cia nduthi. Ukui wa nduthi urathie na mbere gucenjia o kahora kuringana na mahinda, na kibarua kinene kiria gituire kigumeire ruhonge ruru ni kwaga njira nyanduku cia gucokaniriria atwarithia a nduthi na kumahe umenyo mukinyaniru wigie ukui barabara-ini. Na toria Julius Karithi wa munene aratariria tabarĩra-inĩ itu ya ngano cia nduthi guka kwa maundu ma kiriu ukuini wa nduthi kuronekana tari kionie gya kunina thĩna uyu, kuona atwarithia aingi maiyũkĩtie ũhũthĩri wa nenda cia kiriu niguo gukinyira athii ao, kuria nao athii marahuthira o nenda ici kuigirira atwarithia ratiri-inĩ ya utungata mukaru. Miaka thutha wa miaka ruhonge rwa ukui wa nduthi rwanarĩrwo mĩtaratara ngũrani ya kũrũrũnga, thirikari ikanyita mwena ũmwe nacio honge cia andũ kĩũmbe ikanyita mwena ũngĩ, ĩndĩ gũtirĩ kwagĩa na mũtaratara mwandandũku wa gũcokanĩrĩria atwarithia a nduthi. Mũrurumo wa teknoloji ũkĩoneka gũka na mbũrũgũtũ cia kĩhonia gĩkĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ikinya wa ikinya oria nduthi irakunuka ta makuno bũrũri-inĩ, noguo jeshi ya nduthi ĩrarehwo hakuhĩ nĩ maũndũ ma kĩrĩu kana wenda teknoloji. Ĩndĩ ona mbathi ĩno ĩkĩhũragwo cabi, atwarithia amwe nĩ mang'athĩtie kũmĩingĩra. Nguagĩra irima rĩa JHW kuma Mũnyũ Gatuanyaga njũkĩte Makongo, no kũu teknoloji ndingĩbatara kwa ndagĩka ĩno tondũ nginya na bara gũtirĩ, koguo no tũbatarire twambe tũthondekerwo bara. Tũtingĩrega change ugaruruku no nginya uke thiini wa thi, koguo tutingĩhota ku resist technology na change kana ugaruruku tutingĩhota kurega, tondu ona twatũrĩrĩra nduthi ici nĩ cia ndogo no iriũka ona ithuĩ ona tiga thirikari ciũke cieheretie. Kũrũnga rũhonge rwa ũkui wa nduthi nĩ kĩgirĩko kĩa mbere kĩrĩa thirikari ĩtũire ĩkuĩte gũkinyĩra arĩa maregenyũkĩte ũthingatithia-inĩ wa mawatho ma barabara, na ona kũmenya mũtwarithia na mĩgendere yake gĩkoretwo arĩ gĩbarũa ona kana ta gĩko gĩa kũrenga mũtĩ wa mũkũyũ ũkĩhũthĩra kanyũi, amu aingĩ ao manehithania gatagatĩ-inĩ ka aingĩ ega na gũtũma rũhonge rũrũ rũtũrie maroro ma ndoro. Kũringana rĩu na harĩa maica makinyĩte, titarĩ arĩa rĩrĩa tene utagĩkorwo ũtirĩ ũndũ ũramenya na thimũ wĩ nduma-inĩ, koguo nĩ ha tekinoronjĩ ndĩ sawa. Kwĩna andũ aingĩ me nduthi-inĩ nĩ athomu, mũndũ ũcio no ũkĩmũtũma handũ ona agĩthiĩ na Google Map mũndũ ũcio sawa, na kwĩ ũngĩ ona ũngĩmũnengera Google Map ĩyo ndangĩhota gũthiĩ harĩa abatiĩ gũthiĩ, nona so no ĩgũka gũteithia mũndũ ũrĩa ũtarahota gũkorwo agĩtũmĩra nyamũ ĩyo, yani tekinoronjĩ ĩyo akorwo agĩtigana ũhoro wa nduthi. Tutiendaga ũhoro wa kwĩrwo mũno kana gũthoma, twendaga kĩndũ ũkeyoenera ũgethukĩria, wahota gũka ũkorwo nĩ mwendia ũrageria kwĩyenderia kiuga nduthi nĩ njega nĩ ikarĩte, twendaga mũndũ akenyitĩra ũgethukia ũkaigua nĩ ĩrasave maguta,
kana ukiringithania na nera ya gucaji na betiri kana na thitima nigetha withukie wigue kana ni ukuhota. Ukiwa maundu ma kiriu nduthi-ini ta uhuthiri wa thimu, mitambo ya apps ona kana mutambo wa kwandikithia atwarithia othe iteithirie ruhonge ruru gwicokaniriria na kwamurania ngano na thawani. Amu thiini wa mitambo ino muthii akoragwo na kanya ga kumenya ndereba wa nduthi uria wamukua, kuiga ndumiriri yake ona kana kumuigirira ratiri-ini ya kurora kana ari na migendere miega. Na njira ino atwarithia aria matari na migendere miega matikoragwo na wiki otiga gwikanyira na kuiga rekodi ya migendere miega. Teknolojia uria ngiuga tutaithanagia nayo ati customer wako hari ari ndimunyitaga ona ihenya uria angibatara. Ina mawega na bado iriona challenges tondu nwakiona riu mundu uria ukiriho ringi ndakihota kumihuthira na ni arakihota guthi na nduthi cingimanyo uria ni agwo atari wira. Bado iriona challenges yayo ni undu wa mbere ngiuga ndigio tuhure na kiaria meko matarahota kuhuthira teknolojia iyo. Ni ikiuga gukorwo kwina andu makwiyumiria makurehe kirathi gikuhota kuthomithia mundu uria utangihota gwika atia ungikora atari no hote wa kuhuthira teknolojia iyo. Kambuni iria cianjiriirie mitambo ino onacio ni nyitete itemi kurunga ruhonge ruru, amu itingiandika wira atwarithia aria mategwatire license. Atwarithia a nduthi marauga kiria kirabatarania kumarehe hakuhi na maundu ma kiriu ni ithomo ikonine na maundu mageni maria maramukira na makiria kumakuruhania o kuma aria mari kuo na aria mari kuo. Ithomo ni kiega utanamba ku introduce andu kinduri ni wega wambe umathomithie uria magirire gukimaintain na uria magirire gukorwo magikihuthira. Ni tondu tariu ni tuhuthagira nduthi ici citu haria ni twini cheap to maintain. Ni tondu nduthi ni ukoragwo wi sure yathuka kiria urenda kiria urenda sumeri urenda ni ukumiona na ihenya. Involve stakeholder othe okorwo ni thirikari okorwo ni kambuni icio irathondeka nyamu icio okorwo ni andu aya angi mahetwo contract hihi cia maundu mautagwo gwithondeka thitima icio na organizations ya nduthi especially SACCOS atongoria ao na bodi icio. Ile kitu iko ni watu wafundishwe kuhusu technology na kuhusu hii kifaa fulani ya motorbike yenye imekaa nowadays. Then ndio watu wasome wajue kuiendesha, ndio sasa tuende na technology penye inafaa. Tari unaona raisi thimu nicio iko si mambo yote. Koguo ni ha technology ndikuo muno. Mothe kenda ikumini ati teknolojia ironekana noyo njira ya hakuhi ya kurehe uthio mweru ruhonge-ini ruru, no na tukimihokaga jeshi ya nduthi riuga thirikari ni ibatie kuigithia makiria kambeni-ini ikoni umenyereri na gutwithania mucongo na uria wihandite gatagati-ini ka atwarithia a ngari na jeshi ya nduthi. Neno cia nduthi kuma Thika kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Julius Karithi wa Munene.